Muthoni wa Mukiri aihuritwo nĩ gĩkeno kĩnene mũno nĩ akorwo akiumbũra ndeto cia magegania mũno. She has now revealed atĩ she is back on our screens thutha wa gũkorwo atigire wĩra wa Inooro TV. Na for so many years she has been taking a break. Rĩu nĩ acokete gũcokereria TV-inĩ na nĩ akorwo nginya akiumbũra which TV station that she is back on. She has landed a brand new job on TV. Na nĩ akorwo akiumbũra ndeto ici kũgerera nenda ciake cia ũkinyanĩria akiuga this is a new beginning for her, starting afresh. Na mũthenya wĩra nĩ akorirwo akiumbũra ndeto ingĩ atĩ she is pregnant, arakorwo confirm ndeto icio, na mũthenya wa ũmũthĩ no akorwo surprise na ndeto ingĩ atĩ she is back on our screens. She shared this akiuga atĩ to new beginnings, I'm excited about my new show, The Skin Therapy Show, which airs on Sunday at 4:30 p.m. exclusively on KTN Home. My premiere show airs this Sunday, 22nd January 2023. See you then, Skin Therapy Show, Minute Maid KE, KTN Home. Na nginya agĩkorwo agĩshare post ĩno akiuga watch the Skin Therapy Show, host Muthoni wa Mukiri. Wow, na nĩ ndeto ciamũkirwo wega mũno nĩ mafans ake, nĩ marakoretwo manyoteire mũno na matũrĩte mamũrĩtie aracoka TV-inĩ rĩ, na even why she left, kana ona nĩ agakorwo agĩcoka tene tene. Na today she has revealed this great news kũrĩ mafans ake, akĩmera she is finally back on TV. Mahoya mao makienda acoke TV-inĩ nĩ makorwo magĩcokio, and she is back but now on KTN Home. Na acoka gũkorwo akiuga atĩ she will be the host of the show, nĩkĩe host wa show ĩno ya Skin Therapy Show on every Sunday at 4:30 p.m. rather on KTN Home. Na mafans ake makikorwo makũma-congratulate, wishing her all the best on this new show, new beginnings. Na nĩ makena mũno kuona Muthoni wa Mukiri making a comeback on TV. Now we wish her all the best.